Wa ndutu, gũteithĩrĩria andũ kũrũa na ndutu, gũcinina. Meciria maya, ũndũ ũyũ wambirie rĩ? Ndambirie mwaka wa 2007, 2007. Ndĩrarutire mĩaka 19, na rĩu thutha wa mĩaka 19 ndĩrona ndutu nĩ cinyihĩte, na nĩkĩo ndĩreciririe rĩu wĩra ũcio wa ndutu nyambe ndĩwĩige kando. Haya, nĩ cinyihĩte. Ndathoma ngathĩti ya mũthenya ũngĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, tũkona cianyiha, nĩ ũrathondekire kwa kũiga imwe ciacio. Kĩrĩa ndekire nĩ atĩ tũkĩanjĩrĩria campaign ĩno kwarĩ na andũ makĩria ya 2,300,000 arĩa marĩ na ndutu, nĩguo twekĩte ũthuthuria. Rĩu tweka ũthuthuria mwaka ũyũ, tũrona gũtigarĩte andũ makĩria manyihĩire 300,000. Na rĩu kũrĩa guothe ndanathiĩ kũruta ndutu rĩ, ndathiĩ kuo ndathiaga na kamũkebe na ngathiĩ na gacuba, ngakua gatĩri, ngakua thuya na ngakua ndutu. Rĩu ndutu icio ciothe na thuya na gatĩri, nĩgetha andũ makamenya kũrĩa tĩri wakoragwo, rĩu ciothe nĩ ndĩracipreservire handũ, rĩu ndĩraciga museum na maũndũ marĩa mothe twaneka, kuma kũruta ndutu, kuma gũteithia andũ, kũmathambia, kũmahũra nyũmba ciao ndawa, maũndũ marĩa mothe twanamekĩra, rĩu ndĩraciga nĩgetha ciana ciakwa kana ciana cia ciana ciakwa, mĩaka ona 50 kana 100, andũ marĩthiaga hau makona ndutu. Na ũndũ ũrĩa mũnega mũno nĩ atĩ hau museum ĩyo ĩrĩ rĩ, ndĩna kanyũmba njakĩte ka nyeki ga tĩri, andũ makonaga ũrĩa andũ maikaraga. Hena nginya kagwatĩra, hena kanyũngũ, hena maũndũ mothe ma maũndũ tene. Mothe ma tene me hau. Koguo nĩ wega rĩu ciana iria ũgũkorwo we nĩwarĩtwo nĩ ndutu. Aca, aca, ndirahutania Mũndũ wothe, nacio. Mũciari wothe warĩtwo nĩ ndutu akĩra ciana ciake nĩ arĩtwo nĩ ndutu, rĩu atige kũmera tu nĩ arĩtwo nĩ ndutu, tondũ marĩmũragia warĩtwo atĩa. Rĩu marĩũkaga hau, magatwarwo, makonio ũũ nĩguo ndutu ciatũrĩaga, twaikaraga ũũ, ũũ nĩguo twekirwo. Rĩu tondũ ndutĩte ndutu mĩaka 15 rĩ, aya ndanjie nao rĩu me ECD, ũmũthĩ me wĩra, Nĩguo. mĩaka 19. Acio ndĩrenda rĩu mokage makonaga ndutu iria ndamarutire rĩ, kũrĩa ndaigire. Tondũ na hĩndĩ ĩyo tũkĩanjia no kwĩ andũ mathiaga makiugaga atĩ ndĩraruta ndutu ngendie, ngarigwo cikũgũrwo nũ, atĩ ndenderia thũngũ. Rĩu rĩ, ndutu ndiendagĩria thũngũ. Aca. Nĩcio icio cianyu, nĩ ndĩcigĩte, ngaciga handũ, na rĩu ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, wĩra wa ndutu rĩ, nĩ ndarĩkia. No warĩkia. Handũ hau nĩ ha ciha museum ĩkũ? Nona harĩa Stanley's Haven, hau opposite gate-inĩ rĩ, hena handũ hetagwo Museum Hall, hau nĩho cikarĩte. Gũkũ nĩ Mũrang'a Gũkũ nĩ kwanyu. Mũrang'a kũrĩa Mũkũyũ. Rĩu mũndũ ũkwenda gũka rĩ, nĩ oke. Yani harĩ andũ 2 mirioni nĩ ũrahotire gũteithia andũ 1,700,000. Ndeithĩtie andũ makĩria ya 2 mirioni, na niĩ mwenyewe andũ arĩa thambĩtie kũgũrũ ũguo na moko nĩ andũ 3,000, tondũ nĩ thiaga handũ ngandĩka na ngandĩka marĩtwa mao na nĩkũ. Aingĩ rĩu okorwo wathiĩ Busia, ngandĩka rĩtwa rĩaku, ndathiĩ Kware, ngandĩka rĩtwa rĩaku, ndathiĩ Garissa, ngandĩka rĩtwa rĩaku, na ngakua tũtutu twaku tũigana ũna, ngarehe kĩ rĩu. Ĩni, rĩu ngaciga. Rĩu ndutu ici ũcigĩte ha? Rĩu nĩ irarĩa igũtũrio muoyo nĩ kĩ? Ndutu nĩ nguo, no nĩ ciĩkĩte hena maĩ marĩa mekĩragwo ndutu ĩrĩa ma kũ preserve. Rĩu ciĩ handũ, ona thuya wathiĩ hau, tondũ ndĩna nginya microscope, wathiĩ nĩ ũkuona thuya ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Rĩu ũkorwo wanagio nĩ thuya na ndũrĩ wamenya yahana, ndũrĩ wamĩnyita, rĩu woka nĩ ũkuona wega ũrĩa ĩhana na tĩri, na ũcoke wone maũndũ marĩa mothe twĩkĩte. Ta rĩu nĩ ndĩrona ũgathiĩ ũkonaga andũ arĩa twateithirie, marĩtwa mao me kũu, arĩa tũhandĩire marigũ, arĩa tũhete ngũkũ, arĩa tũhete posho mills, arĩa tũhete nyamũ cia saico, arĩa na gũkũ Coast Region arĩa mareka ũhoro wa farming ya cotton, maũndũ mothe, mathukuru marĩa twanaka, maĩ twanaheana, boreholes twanenja nĩ ũndũ wa gũteithia, ciothe ciĩ kũu. Ndutu irehagwo nĩkĩ kũu kũingĩ ũguo? Irehagwo nĩ wathire? thĩna. Nĩ thĩna. Na rĩu kĩrĩa tũreka mũno rĩ, twatigana na ũhoro wa ndutu, tũkũigĩra ũhoro wa kũgiria thĩna ũke. Rĩu tũgũthiĩ na empowerment, rĩu nĩ gũthiĩ maũndũ ma wonjoria, tũteithie atumia, tũteithie andũ arĩa anini, nĩgetha tũmateithie matikanagie na ũkĩa rĩngĩ, tondũ andũ magĩa na ũkĩa, mũndũ ũcio ndangĩona mbia cia kũgũra mbini ona ĩmwe ya kũruta ndutu, ndangĩona thabuni, ndangĩona maĩ, maũndũ macio mothe rĩu nĩguo ndĩrenda tu twanjie gwĩka. Haya, tũtekwenda hihi kũrakaria andũ a kaunti fulani rĩ, nĩ kũ muonire kũrĩ andũ aingĩ mũno mararĩ na thĩna wa ndutu? Ta rĩu kũrĩa kwĩna thĩna arutwo na rĩu tũrekire ũthuthuria witũ rĩ, nĩ kũrĩa Western Kenya. Andũ nĩ marĩtwo mũno mũno mũno. Murang'a nĩ metĩkĩrire, na njokerie leadership ya Murang'a, tondũ ũngĩrora leadership ya Murang'a kuma MPs, kuma nginya atongoria MCAs, governor, nĩ metĩkĩrire kũnyitana na ithuĩ. Na manyitana na ithuĩ, wĩra ũcio nĩ tũgĩte kũruta wega na tũkarĩkia wega. Koguo rĩu Murang'a ona ndutu no wĩiguire haha kana haha, no twĩra twakoraga handũ wakoraga andũ 100, 200. No rĩu mwena wa gũkũ Busia na nĩ ũndũ metĩkĩtie mũno na ũrogi na kĩ na kũu Western mena ndutu nyingĩ mũno, no rĩu icio tũkũmatigĩra nao mathiĩ na mbere. Nĩguo ũramaanisha atĩa, ndagĩtarĩ Kamau, ũkiuga atongoria kũnyitana na inyuĩ nĩ kũmũhe mbeca ĩ kana nĩ Aca, tarĩu kũnyitanĩra tarĩu na tarĩu inyuĩ? Ũngĩrora rĩ, atongoria tũkĩanjia campaign arĩa marĩ ho rĩ, tarĩu hena CS Alice Wahome, hĩndĩ ĩyo arĩ MP wa Kandara, nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Ndwati nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Mũndũ ta Kĩmari nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Kang'ata nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Warora mũndũ ta Sabina nĩ atũnyitĩrĩire mũno, ona ũrĩa arĩ studio. Andũ ta Betty Esawa nĩ matũnyitĩrĩire mũno. Rĩu ndĩrauga atongoria acio othe rĩ, nĩ mahotete gũtũiyũkia na makamenya gũthina ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Murang'a rĩ, nĩ wa maĩ, maheana matangi ma maĩ, twamera nĩ mathukuru, nĩ marathondeka mathukuru. Koguo rĩu maũndũ macio twĩkaga maũndũ macio mothe rĩ, ndutu cigathiĩ cigĩkaga atĩa? Cigathiĩ ithirĩte. Cigathiĩ cigĩthiraga. Wathiĩ kũrĩa Kĩharo, okorwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro, nĩ arekĩra tiles mathukuru. Ũhoro wa ndutu ũgathiĩ wĩkĩte atĩa? Ũthirĩte. No kũndũ kũngĩ wona wathiĩ ũrona matirĩ mareka maũndũ macio. No Murang'a, reke tũhe atongoria aitũ kĩrĩa, tuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ makoretwo magĩka. Ndanagũtwara rita rĩmwe kana merĩ ũguo, ũhoro-inĩ ũcio wa kũrũa na ndutu. Nĩ ndirikana rĩrĩa tuokĩte, mũirĩtu wa former president Uhuru wa Kenyatta arĩ kuo. Na ngĩona ũkĩheana nginya iratũ, no ngĩyũria atĩrĩrĩ, indo icio ciothe Kamau arutaga kũ? Indo icio Ũheanaga. ciothe rĩ, ndĩraheagwo nĩ andũ a wendi mwega. Ona ũmũthĩ no ndĩraheo na no ndĩratwara. Rĩu okorwo nĩ iratũ nĩ tũheanĩte nyingĩ mũno, okorwo nĩ nguo nĩ tũheanĩte nyingĩ mũno, okorwo nĩ irio nĩ tũheanĩte nyingĩ mũno, okorwo nĩ makorobia, marigũ, nĩ tũhandĩte maingĩ mũno. Koguo nĩ andũ a wendi mwega makoretwo makĩruta wĩra ũcio. Rĩu tondũ nĩ warĩkia cia ndutu rĩ, wathiĩ empowerment, kaĩ wĩna muoroto ũrĩkũ? Niĩ muoroto wakwa nĩ andũ othe thĩna ũthire, na nĩ ndaugire hĩndĩ ĩngĩ o haha, Kamau, muoroto wakwa nĩ thĩna ũthire na andũ aitũ makorwo matarĩ na thĩna, na andũ aitũ makorwo mena mbeca mũhuko. No thĩna ũrĩa, nĩgetha thĩna ũcio wothe ũthire rĩ, we nĩ ũiguĩte ũrĩa tũkoretwo tũkĩhũrwo, ona andũ aingĩ makaigua mĩario ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩrenda kwamba gũ-concentrate rĩu nĩ andũ arĩa mena hate speech kana tribalism kana ũhoro wa gũturuma. Tondũ nonire mũndũ ũngĩ, mwanake ũngĩ na gũkũ Mombatha, ũrĩa ũkoragwo na mĩtaga mburumanya nene agĩturuma. Nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa ũteti. Ũcio agaturuma ithuothe rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ hatarĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, na njokerie ma MP aitũ a Central Kenya ngatho, na nĩ maheanire ultimatum. Nĩ tũkwenda kuona ũrĩa magwĩka, tondũ mũndũ ũcio ũrĩa arauga nĩkĩ ndara apologize. Na andũ ta acio ũguo nĩo ndĩrauga rĩu atĩrĩrĩ, ndutu nĩ twaruta magũrũ, no ndutu ici ĩno njũru mũno rĩ, nĩ ndutu ĩyo ya rũmena, na no nginya tũmĩehe no nginya tũmĩeherie. Na nĩ ndĩraugire mũno, niĩ thiĩte ngathiĩ Lamu, thiĩte kaunti ciothe, na ndathire ndĩ Kamau, ndathire ndĩ Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a kũrĩa gwitũ Karung'e village. Ndathire kũu guothe thiĩte, ngwĩciria tiga president rĩ, nĩ niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ Thĩinĩ wa wa bũrũri Kenya ũyũ. Wa bũrũri ũyũ, na ndathire ndĩ Kamau. No rĩrĩa kũroka ũhoro wa ũteti rĩ, Kamau atuĩkaga Mũgĩkũyũ, no rĩrĩa wĩra ũrarutwo rĩ, Kamau nĩ Mũkenya. Koguo rĩ, no nginya tũrũe na ũhoro wa tribalism na wehere piũ piũ, tondũ twarega kũrũa na ũhoro ũcio, Kamau, nĩ ũgatũnina. Ũkabira ũrehagwo no nĩ kũu ũcerete, Kamau rĩ, raia kwĩraga atĩa? Raia ũkoraga raia maikaranagia ngoraga atĩa? Marĩ wega biũ, no ũkabira ũrehagwo nĩ andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Mauga kaũndũ, magathiĩ makera andũ ao, ũhoro ũcio ũgathiĩ ũkanyitwo nĩ andũ acio, makanjia gũtũmena. Nĩguo. Haya, nĩ waigua ũhoro wa kũingata thĩna kana kũrũa na thĩna. Rĩu ũgũthiĩ empowerment, hihi nĩ njĩra irĩkũ ũkũhũthĩra kũmenya, Kamau enacio, Njoroge enacio, Wangarĩ ndarĩ? Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa tũrateithagia acio 2 mirioni rĩ, nĩo tũgũthiĩ tũkĩnyitaga, Oh, no, okay. tũkamateithia nĩgetha mahererwo nĩ ũkĩa. No magĩteithio rĩu rĩ, Niĩ Kamau nĩ ndĩrakinyire mũico wa Ahadi Kenya, ndigĩtio mĩeri ĩigana ũna handover. O mĩneane. Rĩu rĩu nda handover, andũ arĩa ndeithĩtie kũrĩa Murang'a County nĩ ngũthiĩ njanjie kũmacerera o mĩciĩ, na nĩ andũ makĩria ya 300,000. Ndanjia Gatanga, ndĩkĩrie Mathioya, ndĩmere nĩ ndoka kuga nĩ thengio, nĩ ndamũteithirie, ngĩmũhe iratũ, ngĩmũhe makorobia, ngĩmũhe marigũ. Rĩu ndoka mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũrenda njikare mũciĩ kana njĩke atĩa? Manjĩra njikare mũciĩ rĩ, kana mũkwenda ndĩmũteithie na kĩĩ kĩngĩ? Ũrĩa makũnjĩra njĩke rĩ, nĩguo nĩguo ngeka. ũgeka. Mangĩkwĩra ũrũgame. Koguo ndĩhete mĩeri 6. Ndauma Gatanga, ũthiĩ ngere nginya Kandara, nyingĩre kũrĩa gwĩtagwo Kĩgumo, nyingĩre Maragwa, nyingĩre Kĩharũ, thiĩ Kangĩma, ndĩkie na Mathio, na Mathioya, ndĩmere na rĩu kuma in the next few weeks nĩ ngwanjia, twĩna caravan ndĩrathondeka, nĩ ngũthiĩ ngĩmeraga nĩ ndoka, nĩ twekire ũũ, twekire haha, nĩ tũrĩkĩtie. Aya, ĩ mangĩkwĩra ũrũgame? Rĩu ndikuora, ndikuora, ndikumaugĩra, ndikumaugĩra. No ũrĩa makauga nĩguo tũgweka atĩa. Nĩguo mũgeka. Nĩguo tũgeka. Nĩguo ũgeka yani na nĩguo njĩra- ngeka, tondũ rĩu rĩ, rĩu ndirĩ na wĩra. Mauga tũtũrage na kũrĩa gĩcagi, mathure mũnanda-inĩ, noguo tũgwĩka atĩa. Nĩ tũgwĩka. Noguo tũgwĩka. Empowerment ĩrĩa njega biũ, Stanley Kamau, nĩ ĩrĩkũ? Empowerment ĩrĩa njega biũ rĩ, nĩ kũ make sure atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ aya tũ empowerĩte ũrĩ to meho rĩ, nĩo tũgũthiĩ tũgĩthiaga na mbere na maũndũ macio. Andũ makanyitana, arĩa tũteithĩtie na ndutu tũkamaigĩra posho mill, makanjia gũthĩa mũtu. Arĩa angĩ magoka, tũkamahandĩra makorobia. Arĩa angĩ magoka, tũkamaigĩra ng'ombe. Arĩa angĩ tũkamaigĩra ngũkũ. Maũndũ macio mothe, andũ acio rĩ, nĩmo tũgwĩka atĩa, tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Na kũrĩa guothe tũrarĩ na mawabici ma Ahadi Kenya, ndĩrathiĩ ndĩmahingĩte, tondũ tũrauga atĩrĩ, Kamau, tũtikwenda kũrũa na ndutu ũrĩa tũrũaga na kĩndũ gĩtagwo malaria. Tondũ malaria, Kamau rĩ, tũrũaga na malaria na kũheana mosquito nets, na tũkũheana mosquito nets mĩaka 200 kana mĩaka 300, handũ ha kũrora nĩ kĩĩ kĩrehaga mosquitoes rĩ, twenda kũheana mosquito nets. Rĩu naniĩ ndikũheana ndawa cia kũruta ndutu, reke ndore nĩ kĩĩ gĩtũmaga ndutu ciũke, tũhinge. Tondũ twarega kũruta ũhoro wa control na prevention, tũgũtũra na ndutu. No ndikwenda gũikara ta ũrĩa thirikari ĩikarĩte kũrũa na ũhoro wa malaria, atĩ hingo ciothe mosquito net, mosquito net. Tũtangĩthi kũrĩa mosquito cikoragwo, tũthambie, tũhũre ndawa, nĩgetha rĩrĩ onokorwo no kũheana mosquito net, tũtige kũheanaga atĩ mosquito net tarĩguo njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũrũa na malaria. Koguo nĩkĩo ndĩraugire ndikwenda ũhoro wa ndutu gũkoragwo atĩ nĩ gũthiĩ na iratũ, nĩ gũthiĩ na ndawa, nĩ gũthiĩ na kĩ. Reke tũteithie andũ matige kũgĩa na ũkĩa. Ũguo mũndũ ũtarĩ warĩo nĩ ndutu, ndũkũmũ empower, ũcio ndarĩ mathabu-inĩ maku? Onokorwo ndũrĩ warĩo nĩ ndutu rĩ, no ũkorwo andũ anyu nĩ marĩtwo nĩ ndutu. Rĩu ona twanyitana, twamenya okorwo twathiĩ ta Kangĩma rĩ, tũkamenya kwĩna atumia a ndigwa, na acio no marĩo nĩ ndutu, kana andũ akũrũ, kana ciana ciao, tũka empower mũndũ wothe tũrona atĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte. Ĩ nĩ wacenjirie rĩtwa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ndakanagĩũke uge nĩwe warũire na ndutu? Gũtirĩ thĩna, tondũ rĩu nĩndaciĩkĩrire handũ rĩ, rĩu ngũtũra nacio. Rĩu ona ũngĩthiĩ wĩtwo ndutu rĩ, we ũmenyage ndutu ndĩ nacio gwakwa, nĩ njigĩte handũ. Ĩni. Mũndũ angĩgwĩta Kamau wa ndutu, waiguaga atĩa? Rĩu njiguaga ngenete mũno. Tene nĩ ndaiguaga ta ngũrakara, no rĩu njiguaga ngenete mũno, tondũ nĩ rĩtwa ndutĩire wĩra mĩaka 19, Kamau. Mĩaka 19. Ũkĩrutaga wĩra o Friday, o Friday, o Friday rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ challenge ĩrĩkũ wanacemania nayo, ũkĩigua ĩno nĩ ya kũrehera tũmathĩna? Kamau, reke ndige kwaria ũhoro wa challenges, tondũ challenges icio rĩ, nĩ blessings. Tondũ mathĩna marĩa ndarora namo rĩ, macokire magĩtuĩka tarĩ blessings. Tondũ rĩrĩa andũ maugire gũtirĩ ndutu, twathiaga na ithuĩ kũ proof ciĩkuo. Koguo reke twarie, tũtige kwaria ũhoro wa mathĩna, tondũ rĩu reke tũkene, tondũ andũ 2 mirioni mahonete nĩ ndutu rĩ, acio nĩ ega. Tũtige kwaria ũhoro wa challenges, tondũ tũtikwenda gũcoka na kũu thutha kũroraga maũndũ marĩa tũtekire kana marĩa twekirwo nĩ andũ, tondũ nĩ maingĩ rĩ. Reke tũkenerere atĩ rĩu ndutu nĩ cirathira, na nĩ cigathira, na ciana citũ rĩu ciũria ũhoro wa ndutu irĩtwaragwo handũ cikonio. Na nĩkĩo ndakwĩra, okorwo wanarĩo nĩ ndutu, mamu wanyu ararĩo nĩ ndutu, baba wanyu, rĩu mũrehe ũmwĩre kĩndũ gĩa kũrĩaga rĩ, thuya ĩrĩa ya kũrĩaga ĩhana ũũ, na nĩ weno, na nĩ yekĩrirwo ha. Rĩu nĩ ta haha. kuga atĩ nĩ twanina wĩra ũcio wa ndutu. Mũndũ atanagĩũka Mũrang'a kuona museum ya ndutu rĩ, ũngĩra mũndũ ndutu ihana atĩa? Ndutu nĩ kĩ? He thuya ĩrĩa ĩrũmaga mũndũ, ĩkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Wona yaingĩra, ona kũu woka museum nĩ ũkonio ũrĩa ĩingĩraga na ũrĩa ĩkaga, tondũ twĩna macini cironania ũrĩa ĩingĩraga na ũrĩa ĩkaga thĩinĩ. Rĩrĩa ũraigua mwĩthũa rĩ, nĩ ũrĩonaga harĩa ndutu ĩyo yumĩte na harĩa haratũma wĩthũe, ũkona wega, na tondũ wĩthũaga tondũ nĩ ĩrageria gũciara matumbĩ. Ũcoke ĩyo thuya rĩ, harĩa yaingĩra nyũngũ ĩrĩa ĩrekagĩria matumbĩ rĩ, nĩyo ĩtagwo ndutu. Rĩu ĩyo nĩyo tũrutĩte. Na ndirikanaga rĩmwe ngiuma na gũkũ Busia nguĩte ndutu, ngĩũrio airport nĩ kĩĩ nguĩte, ngĩmera nĩ tũtawa, nĩ tũtawa nyuaga. Rĩu ũkĩndekereria. Matiamenyire nĩ ndutu. Matiamenyire nĩ ũndũ ũcio nguĩte. Nĩguo. Thengiũ mũno Dr. Stanley Kamau, ndagĩka ĩmwe uge ũhoro angĩkorwo hena ũndũ itanakũria, na ndona andũ a Murang'a makĩkũgeithia mũno na makanjĩra kongole nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrutĩte. Ũrĩa ingiuga kuga nĩ atĩ njĩre andũ a Murang'a atĩ ũguo ndakwĩra nĩ ndĩroka kuma Gatanga nginya Mathioya, na ndĩroka twarie na tũkwaria maũndũ marĩa mangĩtũteithia. Kwoguo rĩrĩa ndĩtua gũka mũnjĩre haha hatirathi wega, haha nĩ harathi wega, haha hatirathi wega, na mũnjĩre inyuĩ mũrĩ andũ a Murang'a, tondũ nĩ mwega rĩu ndirĩ na wĩra, mũnjĩre nĩkĩ mũkwenda ndĩmwĩkĩre. Mwenda njikare mũciĩ, niĩ ngũikara mũciĩ. Kĩrĩa mũkũnjĩra njĩke nokĩo ngwĩ nĩguo gwĩka. No ti gũbutwo wabutwo kwa handike, ti kũbutwo ndabutwo, nĩ harĩa mũndũ akinyaga akauga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ndakinya hau rĩ, geria ũndũ ũngĩ. Na ndĩmere atĩ wa mbere ndĩ registered voter na ndĩna mĩaka 18. Nonyita ndakwĩra na polling station yakwa nĩ Karung'e Primary School, stream namba 1. Kwoguo rĩ, kĩndũ gĩothe mũgĩciria rĩ, mũmenyage I'm a registered voter, ndĩna mĩaka 18 na ndĩ Mũkenya na ndĩna haki njega. Ndirĩ mũgũrũ? Ndũrĩ mũgũrũki. Ndirĩ mũgũrũki. Thengiũ mũndũ mũgĩ nake rĩ, ndarĩ mĩhere ya ũhoro, nĩ twanyita ũrĩa ũroiga. Asante, thank you very much. Asante Dr. Stanley Kamau kuma Ahadi Kenya. Reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa ithaa ũrĩa rĩtũtwarĩte, tondũ nake Sam Njũgũna araheahea na wathire kũ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tũrokane rũciũ rũcinĩ tuma na Liz Wangari. Tita gũkũ kumagwo. Thank you so much. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wathire kũna Inooro TV twerekeire nginyagia gĩcagi kĩa Mbiri nĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ tũkĩnyitwo ũgeni nĩ bamĩrĩ ya Mũtero wa Kĩmotho makĩenda tũmateithĩrĩrie kwanĩrĩra kũra kwa mũriũ wao nĩwe Kĩmotho wa Mũtero ũrĩa ũrĩte rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 12. Ĩno nĩ tabarĩra ya wathire kũna Inooro TV na niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mĩtangĩko ya mĩaka 12 ya bamĩrĩ ĩno ya Morris